Ngatho cia mwanya. Riu ni hindi twaingira ikereko ria kana. Ucio ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu, Mũthii Geni wa Mbare ya Njano. Thiini wa ikereka riri ria kana, tondu tugithiite oro na mbere kwaria uhoro wa kirira kia Ituĩka, no njuge kirira kia Ituĩka kina maundu maingi muno me hau thiini, no ndeto ici ndiraciaria nigetha njarahure matombo ma athuri, to ni njui ruriri ruru rwitu ni turi njamba na ni turi itonga. Ni njui ni kuri andu mangiririria kuona maundu magikwo uria magiriire. Tariu ni ndiraruthiriirie kimera kiu kirathirire, na ndirona uhoro wigie muruitherie, na ta kuria mwena wa Rware kana Gaki ni ndirakenire muno ni tondu wa gukora athuri mareciria uhoro wa kuruithia miena iyo, na njuga ni njakagwo muno ni mwena ucio tondu ni menyaga andu acio kuringana na uria nyenjerete kirira giki, undu uria manyita mawikira mukonde ni uthiaga na ugatamba thiini wa bururi wothe. Ni njui ni kuri na andu marageria kuhura kirira kiu gia kuruitheria ciana cia Gikuyu hamwe, no kiu nikio gitu gia kimerera iyo nio noti itu, cio niguo mutugo witu wa maithe maitu. Mugikuyu ureita Mugikuyu ti mundu wa guthii kuruitheria mwana wake amuhingiire kou aheagwo irio ni muka, tondu uguo ni kuga ni tuoraga igongona ria riinuka. Uguo ni kuonania ni tuoraga irungo riake riri uciari, haria mundu endagwo ahe mundu ungi tiga nyina uria muciarite na ithe uria muciarite gitio. Koguo mundu uria urarwa na uhoro wigie ciana cia Gikuyu kuruithio hamwe, kiu nikio kindu kiria ararwa nakio, tondu ni tukoragwo na ithe wa mothe na nyina wa mothe, mundu uria cianaga ciana icio cia Gikuyu urimu. Na ndoiga uguo wothe niki, ni tondu thiini wa Gikuyu gwi kindu gitagwo mirurumo ya marika, na nio marika mau ma kimerera ni marurumukagio, na marurumukagio hindi ya Ituĩka, nigetha andu makahota kuheo kirira, makerwo ongorwo njira iria mekugerera kwa muhiano ni ya kuga rika riria ria Nemathi nirio ria Gikuyu uria aikarire thi, na kumanagia na hau tukaheo uhoro wa tene kana Karirau, tugataririo marika mau mothe uguo tukiragwo Agu na Atiru na Aciara, tukaheo kirira kiu kia Mathathi, tukaheo kirira kia Ndemi, tukaheo kirira kia mundu gwitwo Iregi, tukaheo kirira kia mundu gwitwo Maina, Mwangi, Irungu, Manduti. Koguo tukarurumuka. Kururumuka ni kuga atia? Kururumuka ni guka ukaheo ati marika mau makurire thiri moikaine naki, Ngai ekire atia hindi ya maithe maitu na marika mau ma ukuri wa thi. Tondu ona wathikiriria uigue rika ri Iregi ndukae gukira wiciria ati rika ri Iregi ni rika rimwe. Kwa muhiano wahota guthii ukore marika kenda nimo mathondekaga rika riria, na hagatwira hekirira gitari kia heanwo wega, tondu andu meciragia marika ni maita meri, ati rika ria kahiu ria gutemwo hindi ya waruire na rika ria gukura thi kana ria wathani. Koguo andu meciragia ohoro wa marika mau, tondu ni tuthiite na mbere na gutunywo magongona maitu, ni tuthiite na mbere na kuimwo mwitio witu uria twaturaga twitiagira, na thiini wa bururi uyu witu wa Gikuyu kiria twetiagira ugi ucio no hoti ucio utakoragwo thiini wa nduriri nyingi, ati tiga nduriri iria tuharukanite muno nacio ta nduriri cio kabi, nduriri ici ingi nyingi ciacio itiakoragwo uguo na maugi mau matingiorire. Riu uria ndirenda kuga atia ati kururumura marika mau ma ukuri wa thiri ni kwira andu aria marua thiini wa rika rimwe ri toguo kuraruirwo rita riri andu aria mararuire mwaka uyu ri na aria maruire miaka 5 mithiru ri mohanio ri magatuika njano emwe. Koguo wagire gukorwo kimenya ati ukuri wa thi ukoragwo wina mirurumo ya marika mangi me hau gatagati, tora turuthagiriria tukona ati o thutha wa marika kenda mathondekaga rika rimwe. Uguo marika maya toguo turageire na andu amwe marauga ati rika riao maruithia riretwo ria njira njeru ya mau kana njira cia mau, aria angi magaciita uria maraciita, aria angi magaciita orathi, kuhinga kuorathi. Maritwa mau mothe ri mona moiguithaniria ati rika riu no rika riria riaruire mwaka umwe ri mukoya marika kenda
mukorania niki giekika thiini wa kahinda ka miaka 9 kana miaka 10. Koguo kuma kwa muhiano kuma hindira thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yoire ri marika maria mothe mahuanikite ri ni hari na athuri marona ati marika mau mothe mekenda maruite no mamete rika rimwe tondu iyo niyo formula ituika miaka 24 iria mundu gwitwo Moi athanire ri marika maria maruire hindi yo yothe ni kuri athuri mangihota guikara thi mauge marika mau ni marika meririka rina na rina thiini wa kahinda karia Kibaki arathanire miaka 10 ri ni hari haikara thi athuri makoiga thiini wa miaka yo 10 Kibaki athanire rika riria ringitanio nake nirio riri uguo marika mau wona tuohania ri tuohanie rika riri kendeno na kendeno engiri tuohania makenda mana magathondeka njano imwe ya Ituika. Uguo wona twarikia kuoha njano yo imwe ya makenda mau me manari mau nimo turiukaga tukagia na atongoria a marika mau. Koguo maundu maria marahitana thiini wa ruriri rwa Gikuyu twenda kumarunga ri marungagwo kuhitukira kuri atongoria acio tondu ni andu aria tugire ati andu aria ni andu ameiga ni mundu uroneka ni muhoreri kuma iciariro riake ni mundu utari mukari ni mundu mutana ni mundu muma andu uguo ri wona ndaruthiriria ngona herika tutete riu ria kuohania marika kenda makahiu magathondeka rika rimwe na wona mohanio ri namo makenda mau makohanio me mana magathondeka njano imwe iyo ni weretwo ya ukuri wathi giki ni kirira kirora na njira nene muno na ngagega tondu ngwiciria muthenya wa muthi niguo ruriri rwa Gikuyu rwina itonga iria nyingi muno iringithanitio na hindi ya maithe maitu no wona waruthiriria urona ati utana uria munene muno ruriri rungiheo gutire kindu mundu angihe ruriri ruru tiga akiheire ugi na ihinda nirikinyaga na andu aria menja ya bururi uyu ni moi andu makajiriria riu kunyotera unduire wao andu makajiriria kunyotera kimerera kiao kihumo kiao na ni undu wi magegania muno kuona uria unduire urahurwo ni andu aria marenda kuga mena ungai gutire mundu ungihenania tiena ungai angikorwo ni muhuri wa unduire hatire ungai wi hau tondu haria he unduire hau niho hakoragwo hari ngai na riu ni tondu wa gitumi kiu ingiuga atiriri ati gutire wathani mukinyaniru angikorwo wathani ucio kiri ureka ni guikia uraikia twara maitho nigetha uterurire maitho rurire ruikare huana itumumu na ngirikiriria uhoro uyu wothe wigie Ituika ingiuga atiriri tondu mwarahuri wa ndundu niwe uwi uria arimira ri atongoria acio aitu nginya aria moigaga nio mekiro kiria kiiguru muno ri ni muthenya uriku magatwira ati ni turabatara Ituika kana mekuga Ituika ona rio ni ihituke ni mahinda aiko ni maituika ni ihituke ni mahinda mundu wothe ukuona ati kirira ni kihituke ni mahinda ni ndamurongoreria angirothie weru wa mukaga atuike irio cia hiti nigetha ndakana tuike ne mathi agirie thi ino ikorwo ikinengerwo andu aria makamenya ati ti uturo wao wa tene na tene ni gugokange tarekei ndimutirihire na kaundu kamwe ke magegania muno matuko-ini maya tuhingicitwo ati ungienda mundu muno akua ni kumukorogera umukorogagira kaburi ukamukorogera mbirira no riri kai ithu tureciria no ithu twari thi ino yaihurite andu aingi muno guku na mathikirwo na aria angi makirio ni hiti na no twakaga na no turimaga ithu wona twakorogera aria twendete ri aria magoka thutha ri turamera ha ni hathikirwo mundu no ona no guko nginya haha njikariire tiri njikariire ri hana kwira mundu hana ekwo maundu maria mangi mothe andu aria magoka thutha magatuonia atia maratuonia nginya andu aria monete ati gucina mundu ri ni njira ri ni akigu giki nikio kirira kiria gikoragwo kihokia wenjeri kiria gitumaga njuge ati kinyi ni ukinyukagio no gacira karia tukinyukitie nako
tukinyukitie gacira karaturoria irima ti gacira karaturoria njira iria ingitukinyukithia nginya hindi ria ithe witu egutuhe kanya kangi nigetha turunge iria igukorwo ciathanitwo ni mwene thi ingiuga mutigwo thayo wa nyina na ni ngatho.